ceceni ya Inoro TV. Every accused person has a right to a fair trial. Igoti gwetekeria mutongoria wa thitango kweheria cira wa ungumania uria ongetheire munini wa president. Ihinda-inĩ rĩa mwaka ũmwe Kenya ĩgũkorwo ĩgĩthondeka thimũ na muoroto wa kũhũthia ũhũri wa biacara. Abunge a Jubilee gũteta gũkungio wara ũgayani-inĩ wa iturwa cia komishoni ya motungata ma bunge. Kamanda wa borithi Nairobi kũregana na riboti cia wongereku wa wĩkinaĩ thengia wa aikari gũkaya nĩ kwagagio. Ngatho cia mwanya nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ arĩ mũthenya wa aramithi tũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũcagũra ceceni Inoro TV. Mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ tũgũkwĩhoya ũtwĩtĩkĩrie tũkũmenyithie ũrĩa bũrũri watinda kũhĩtũkĩra mũtambo witũ wa Inoro hwaĩ-inĩ amũtaũri tuna njĩra ciĩko Stanley Kinyanjui njĩtagwo Ken Wakorana. Niĩ njĩtagwo Jabi Wanjaũ tũkĩambĩrĩria nĩ atĩ igoti nĩ rĩteanĩirie cira wa ungumania ũrĩa ũragũmĩire munini wa president Rigathi Gachagua na andũ angĩ kenda. Mũcirithania Victor Wakumile akĩrekereria itua rĩake oho nĩ aheanĩte merekithia ma kũmbwo kwa wabici ya gũthukia ũritũ wa cira na gũthũrima aira. Oho nĩ arĩkithĩtie maabitha a ũthuthuria magakuaga mũrigo wao ona magakũrũmĩrĩra watho magĩka ũthuthuria nĩguo kũnyihia ũhotekeku wa maabitha a ũthuthuria kwagarara watho nĩ ũndũ wa gũtirĩkĩrĩrio nĩ anene ao. Gathoni wa Jehia ena riboti makĩria. Muthenya wa itua rĩgiĩ cira wa ungumania ũrĩa ũragũmĩire munini wa president Rigathi Gachagua arũgamĩrĩirwo igoti-inĩ nĩ wakiri wake Kioko Kilukumi no angĩ kenda arĩa marathitangĩtwo na Gachagua hamwe na seneta wa Nyĩrĩ Wahome wa Matinga nĩ mekinyetie igoti-inĩ. Mũcirithania Victor Wakumile akindĩrĩte wendi wa mwena wa thitango na gũteanĩria cira ũyũ wa ungumania wa ciringi bilioni 7.4. The accused persons are hereby warned and informed that they may be rearrested in future and on the same or similar charges. Mũcirithania Wakumile augĩte wabici ya mũtongoria wa thitango cia mũingĩ nĩyo ĩtũmĩte igoti rĩkore gĩthiũrũrĩ-inĩ gĩkĩ gĩa gũthikĩrĩria cira ũtegũkinya mũthia nĩ ũndũ wa kwaga gwathĩkĩra watho ũrĩa ũhete wabici ĩyo hinya wa gũtongoria thitango. The decision to charge, in my view, must be exercised judiciously, sapiently, impartially and independently. One cannot prefer charges in anticipation of evidence, since plea taking is not a simple thing. It's not a simple event. It leads to denial of liberty, public ridicule, many a time stress, which might even lead to unnecessary loss of life. Nĩguo kũrũnga kĩhĩngĩca ta gĩkĩ, igoti rĩendekithĩtio kũmbwo kwa wabici ya gũthukia ũritũ wa macira na gũthũrima aira, ĩrĩa ĩrĩthũrimaga cira mbere ya mwĩkũĩrwo gũkinya igoti-inĩ gwĩtĩka thitango. Once such issues are determined, the defense should be invited and full disclosure be done before matters are forwarded for plea taking and commencement of a trial. I state so because I'm horrified to learn that we could sit here hearing matters, yet we are still fishing for evidence. Na kuona cira ũyũ ũteanĩirio nĩ ũndũ wa kwaga ũira mũiganu thutha wa ũmwe wa arĩa maratongoragia ũthuthuria kuga nĩ matindĩkĩrĩirio kwandĩka riboti ya thitango nĩ ũrĩa ũrarĩ mũnini wa wabici ya ũthuthuria George Kinoti, igoti rĩendekithĩtie maabitha arĩa metĩkĩra kũhĩtithio nĩ anene ao magakuithio mũrigo. With the introduction of personal, prosecutorial and investigative
liability, such officers would be able to stand firm, unshaken, and resist the devil at all times. They would say, I'll face the sack. I mean, you can't push me to do what is wrong. Senator Wanyire Wahome wa Matiga, umwe wa aria marathitangitwo, ni akenereire kuninwo gwa cira uyu. Borithi national kire hairwo independence ya gukorwo mari na accounts cio makira na accounts cio matikanĩtĩkĩre kũhũthĩka rĩngĩ mũndũ akauga atĩ he orders from above tondu ona korwo he orders from above mũndũ nĩ arire muma wa kũruta wĩra. Wa Matiga augĩte mũtugo wa kũhũthĩrwo kwa honge cia thirikari kwagagia mũingĩ nĩ rũgano rwagĩrĩirwo nĩ gwĩkĩrĩrwo gaturumo. No nginya tũcoke igoti-inĩ nĩgetha matarĩrie atĩ nĩ matitherwo nĩ mamenyaga o kuma mbere tutiarĩ na mahĩtia matarĩrie kana no unyite mũndũ ukihokaga nĩ ũkanyi nĩ ũkona oira tondu nĩ maratwerithirie family citũ irathĩnĩka biacara citũ iragwa no nginya tũcoke igoti-inĩ nĩgetha tũtherie rĩtwa ritũ. Gũtirihwo gwa thabarĩ cia igoti-inĩ kũrĩ mũnini wa president Rigathi Gachagua kwahota gũkorwo kũmũreheire kĩhumũko no kũringana na igoti wĩra mũnene ũrĩ mbere wa gũtigĩrĩra atĩ nĩ gwakorwo na mĩtaratara nĩguo mwĩkũĩrwo agĩkinyio igoti-inĩ gũgakoragwo na wĩra mũiganu. Ngĩribotera Inoro TV njĩtagwo Gathoni Wajihia. President William Ruto ni atongoretie gĩikaro kĩa mbere kĩa ndudu yake ya maminista kuma mahĩtũkio nĩ mbunge na kũhĩtithio nĩguo manjie wĩra. Arũme na atumia 28 arĩa mathondekete ndudu ya maminista nĩo ĩgũteithĩrĩria President Ruto hamwe na mũnini wake akũhingia ciĩranĩro iria erĩire mũingĩ mbere ya gĩthurano. Mbere yao kũhĩtithio nĩ mathũrimirio nĩ kamĩtĩ ya mbunge na thutha ũcio othe makĩhĩtũkio nĩ mbunge ya bũrũri. Gĩikaro gĩkĩ gĩũkĩte rĩrĩ mũingĩ ũkũrĩire thirikari maitho yethe kĩhonia igũrũ rĩa moritũ marĩa magũmĩire bũrũri na ng'aragu ĩrĩa ĩgũmĩire kaunti 30, thogora wa igũrũ wa mũtũrĩre na nginya ũhagũku wa ũgitĩri mĩena ĩmwe ya bũrũri. Maminista acio mehĩtithirio tarĩki 27 mweri mũhĩtũku arĩ hamwe na mũnene wa watho Justin Muturi na mũnene wa aruti wĩra a thirikari Felix Koskei. Welcome each and every one of you to this first cabinet meeting under the new. Thĩinĩ wa mwaka ũmwe ũkĩte thirikari yugĩte bũrũri nĩ ũgũkorwo ũgĩthondeka thimũ ciaguo na ũtambia wa network nĩ ũgwĩkĩrĩrwo nĩguo onjoria nini makahota kũhũthĩra thimũ ciao marĩ o harĩa marĩ kũhũra biacara na gĩcunjĩ kĩa 90% kĩa motungata ma thirikari nĩ megwĩkĩrwo nenda-inĩ. President William Ruto o rĩngĩ nĩ ahinyĩrĩirie bengi ihe onjoria anini ngombo itegũkorwo na maciaro ma makĩria ma gĩcunjĩ kĩa 10% akiuga biacara nini nĩcio igũkũria bũrũri. Haron Njoroge wa Maina nĩwe na riboti ĩno. President William Ruto, munini wake Rigathi Gachagua hamwe na minista wa biacara nini na iganda Moses Kuria muthenya wa kana manyitanĩire na ngwatanĩro ya wonjoria bũrũri-inĩ magitarĩria ũrĩa thirikari ĩkĩrĩire kururumukia wonjoria ĩkĩrongoreria biacara nini. President augĩte thirikari yake irekĩrĩra gũtambia network na ũhoti wa kũhũthĩra thimũ guothe bũrũri-inĩ na thĩinĩ wa mwaka ũmwe gĩcunjĩ kĩa 90% kĩa motungata ma thirikari marĩa mukagĩrwo kũhetũkĩra nenda na ũguo kũhotithia onjoria nini kwanjĩrĩria biacara na o thĩinĩ wa mwaka ũmwe kambuni cia ũkinyanĩria wa thimũ bũrũri-inĩ nĩ cigũkorwo ithondekete thimũ cia thĩ wa ciringi 5,000 iria cikũhotithia onjoria kũhũthĩra nenda kũhũra biacara. The truth is that we are living in the digital age and e-commerce is a big part of our economic reality. Consequently, it is important that we empower small businesses to thrive in the online marketplace. Our first order of business is to develop a policy framework to protect and support youth in their creative economy. The last 2 years have taught us one thing: we must build sustainable and resilient businesses. Many small businesses closed during COVID-19 period and took to digital platforms as an alternative for doing business. Mutongoria wa bũrũri akiuria bengi iteithie biacara nini na ngombo itarĩ na goro. I would have been very happy to hear Equity Bank say we're going to lend to SMEs on a single-digit interest rate. And I really want to challenge our financial institutions with tremendous respect that it is possible and it is time.
thirikari ĩranĩire gwĩkĩrĩra gũteithia makĩria onjoria nini arĩa marĩ rũhonge-inĩ rwa ũrĩmi, na nĩkĩo bũrũri wa Kenya ũiguithanĩirie na bũrũri wa Afrika ya mũhuro kũhingũranĩra mĩhaka ya biacara, thirikari ĩkiuga ndĩkũnyamaria onjoria nini na njĩra ya kũmagathĩkĩra magoti maingĩ. Listening to the president every day, his leadership revolves around investors, entrepreneurs, the business people, and creating the right environment for business to thrive and for creating wealth. We are going to do everything possible to improve the business environment. We are going to go to every length to support manufacturing, create common user facilities, merge our licenses regime, but also we want the chamber to be our partner in matters of tax collection. And it's not tax collection by force. We want to move to a regime of voluntary tax. We will invest in constructing shared solar-powered cold storage units to reduce post-harvest losses, increase agricultural productivity, and protect farm incomes. Na itemi-inĩ rĩa gũthaitĩra marĩa marigicĩirie, thirikari yũrĩtie rũhonge rwa waki wa ngari na kibikibi ciĩkĩrĩre gũtura mĩtambo itekũhũthĩra maguta marĩa mathũkagia rĩera, ĩndĩ mĩtambo ĩrĩa ĩkũhũthĩra thitima, ya riũa, ya rũhuho na ya mĩrukĩ. We are aiming to secure a global leadership position in carbon adaptation through an unprecedented drive to grow 15 billion trees in the next decade. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Ameba komishoni ya motungata ma bunge nĩmehĩtithĩtio thengia thigithigi iria ikoretwo cikiumĩria igũrũ rĩa wamũrani wao. Ameba a kĩama kĩa Jubilee maugĩte atĩ nĩmakungĩtio wara ũgayani-inĩ wa iturwa iria ciragaĩrwo mwena wa arĩa anini thutha wa kĩama kĩa ODM gwetharĩra iturwa hakuhĩ ciothe. Waweru wa Nyambura ena ũhoro makĩria. Bunge ya bũrũri nĩrĩkĩtie kũhĩtũkia marĩtwa ma komishoni ya motungata ma bunge ikereka-inĩ rĩa cikaro cia tamu ĩno ya ũtongoria tũrĩa marahĩtũkirio nĩ bunge ya Senate na thutha wa igongona rĩa kũmehĩtithia rĩrĩa rĩhumbĩtwo riri nĩ ũtongoria wa bunge cierĩ arĩa mataiganĩire na mũtaratara wa wamũrani matigĩtwo o makĩnegena. Spika wa bunge ya bũrũri nĩwe ũkoragwo arĩ mũikarĩri gĩtĩ wa komishoni ĩno na amemba arĩa mena irathimo cia ngwatanĩro ya Kenya Kwanza nĩ Faith Gĩtaũ, Mohamed Ali, John Kinyua na Joyce Korir. Ngwatanĩro ya Azimio ĩneanĩte Mishi Mboko, Patrick Makau na Okongo Mugeni, ũndũ ũrĩa kĩama kĩa Jubilee gĩtaiganĩire naguo. Each political party gets its equal share. One person from Jubilee, one from ODM, one from Wiper Party. Whether they're going to come from Senate or from the National Assembly, that's a story for another day. Because Oluke was duped. We were duped as Jubilee, and everybody was duped. Who removed his name? Who replaced him? Those are the answers that we are trying to seek from our coalition partner. Kĩama kĩa Jubilee kĩraneanĩte rĩtwa rĩa John Waluke no ang'etherwo nĩ cira ũrĩa ũracũngĩrĩirie akundĩkwo kĩoho kĩa mĩaka 67 rĩtwa rĩake rĩracenjanio na rĩa Mishi Mboko. Ona kũrĩ ũguo kũrĩ na mwahũngĩ wa Jubilee ũrĩa ũranyitĩrĩire atĩ ũrendaga seneta wa Isiolo Fatuma Dulo ithabu-inĩ rĩrĩ no rĩtwa rĩake rĩihũrĩtio nĩ seneta wa Nyamira Okongo Mugeni, na ũguo nĩ kuga atĩ mũthia-inĩ gũtirĩ kĩndũ Jubilee yonete ũgai-inĩ wa iturwa cia komishoni ĩno. We were not coerced to join ODM in Azimio. We joined willingly, and if they mistreat Jubilee members, we leave them willingly, because you have experienced firsthand the conmanship, the politics of deceit, and political banditry by our brothers in Azimio Party. Komishoni ya bunge ĩkoragwo na hinya mũnene tondũ nĩyo ĩteithagĩrĩria bunge kũruta wĩra wayo kĩhinyio, ikanyabara mĩhang'o ya kũihũria mathenya ma ũrũgamĩrĩri honge-inĩ itiganĩte cia bunge na ĩgathondeka budget ya rũhonge rũrũ rwa gũthondeka mawatho. Ikoragwo yũmbĩtwo nĩ amemba 11, 7 marĩ mũtukanio wa ambunge na maseneta, andũ erĩ mena ũhĩgĩrĩru wa ũtongoria wa mũingĩ, karani wa Senate ũrĩa ũkoragwo arĩ mwandĩki wa komishoni, na rĩu spika wa bunge ya bũrũri ũrĩa nĩ mũikarĩri gĩtĩ.
ngiribotera Inoro TV njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Komanda wa borithi kaunti-inĩ ya Nairobi James Mugera nĩ areganĩte na riboti cia atĩ kũrĩ na wongerereku wa ciĩko cia andũ kũhithũkĩrwo na kũiywo nĩ ikundi cia nyanake iria irakorwo ciĩthaĩte na tũhiũ mĩcinga kana matharaita mangĩ. Mugera augĩte kũringana na riboti iria mamũkĩrĩte ciĩko cia wĩkinaĩ nĩ ithĩte thĩ na atĩ hahũ ĩrĩa ĩkuo atĩ kwĩna ũici mũingĩ nĩ mũhuhu tu wa ng'enda cia ũkinyanĩria no tio mbica ĩrĩa ĩrĩ matũũra-inĩ. Njega Wambui nĩwe na riboti ĩno. Thenge wa ciĩko cia wĩkinaĩ iria ikoretwo ikĩoneka matũũra matiganĩte kaunti ya Nairobi, andũ makĩiywo mũthenya barigici na angĩ makĩũragwo nĩ nyanake ikoretwo ciĩthaĩte na tũhiũ kana mĩcinga. Komanda wa borithi James Mugeria nĩ areganĩte atĩ kaunti ya Nairobi nĩ gũkoretwo na wongerereku wa ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri, akiuga andũ marona ta kwĩna ũici kumana na mbica iria ikoretwo igĩtamba nenda-inĩ cia ũkinyanĩria no tiguo gũtariĩ matũũra-inĩ. There is no spike of crime in Nairobi. There is no increased crime in Nairobi. What we have had are a number of instances which have attracted media attention because of the uniqueness and the manner in which they were committed. As a result of those reports going on and being repeated over and over again, both in print media, in social media, and even in other forms of reporting, people tend to think that crime has really gone up. Ugite mweri wa 10 na ũyũ tũrĩ wa 11 ciĩko cia ũici nĩ cikũrũkĩte gũkĩringithanio na mweri wa 7 na wa 8. Amu mĩeri ĩyo ĩrĩ arĩa manyitirwo makĩgwetanio na ũici marĩ andũ 255 na arĩa manyitĩtwo mĩeri ĩyo ĩrĩ mĩhĩtũku nĩ andũ 243. So I want to say generally we are well. It's only that these things have been reported or over-reported and over-hyped and psyching people's emotions, but there is really nothing for the public to fear in Nairobi. Nairobi is safe. Komanda wa ihinda wa gĩtaro gĩa gatagatĩ ga bũrũri Benson Maina augĩte rũhonge rwa ũgitĩri nĩ rũrĩkĩtie kwambĩka mĩtaratara ya kũhĩtana na ikundi iria ikoretwo ikĩagagia mũingĩ mĩena ĩtiganĩte bũrũri-inĩ. We have enhanced the security, we have intensified the patrols and we have also make our officers to be very alert every day in order to reduce those cases. Royo ukĩte rĩrĩ ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri irerĩkana nĩ ciongererekete Maragwa kaunti ya Murang'a kũrĩa mũtumia ũmwe arahonia nguraro thibitarĩ-inĩ ũmwe kumana na tharĩkĩra iria atũngirio nĩ ekinaĩ mita nini kuma mũciĩ gwake kũrĩa thecangirwo na kahiũ mũtwe na hakuhĩ na ngoro rĩrĩa aumaga wĩra-inĩ mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Agĩcoka agĩtheca handi na injury ĩingĩrĩte ndipu nginya thĩinĩ wa mahũri na nĩkĩo rĩu ũrona nyamũ teno rĩu ĩkĩrĩtwo haha nĩ ndagĩtarĩ nĩkĩo rĩu ĩkĩrĩtwo baibũ ĩranduta thakame ĩrĩa ĩ thĩinĩ. He mũndũ ũngĩ ningĩ ũragerire hau arathecwo na ona borithi maraiga hena cases ingĩ igĩrĩ cireportetwo hau o area ĩyo, koguo hena maũndũ marathi matarĩ mega. Kaunti ya Nairobi, Kiambu, Mombasa na Naikuru nĩ imwe cia iria irerĩkana ũhagũku wa ũgitĩri wongererekete na ta Naikuru matũũra-inĩ ma YMCA, Manyani, Kanyoni na Kivumbini bamĩrĩ 3 nĩ irĩkĩtie kũrwo nĩ endwa ao kũrũmĩrĩra mĩnyamarĩko ĩrĩa matũngirio nĩ ikundi cia nyanake iria ikoretwo ikĩhithũkĩra aikari rĩrĩa nduma yaingĩra, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte komanda wa borithi arute watho irabu ihingwo thaa 5 cia ũtukũ na andũ a nduthi kwĩyandĩkithia werũ. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Njenga Wambui. Na twambe twĩkĩrie oro hanini nĩtũgũcokereria mathaa matathiĩte mũno na tũgĩcokereria athikabu wa kanitha wa Gatoreki kũria thirikari ĩkĩrĩre ũheani wa irio kũrĩ andũ arĩa matarĩ marakinyĩrwo nĩ ũteithio. Top Care Lands Kenya twena mũgũnda matu kũrĩa tũgũtũrĩire borehole na thogora nĩ 195,000 only. Top Care nĩ mũciĩ waku mũhokeku wa wĩigithia. Cheza Shabiki Jackpot mbao kila siku ili uwe milionea.
Tuma ujumbe mfupi ukiandika neno SJM kwa 29063. Kwa majina mimi naitwa David Kipkoros Tanui. Nimeshinda kwa shabiki jackpot mbao ya milioni 21 tukiwa washindi 4. Hizi pesa nitatumia kwa kununua plot na nijenge na nielimishe watoto wangu. Usiachwe nyuma. Cheza shabiki jackpot mbao kila siku kwa 20 bob pekee upate zaidi ya milioni 20 kila wiki. Shabiki.com ni makao ya washindi. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Meya thigũkũ oria kuma kwa Golden Dreams Land and Properties Limited 2-year celebration ya wendia wa ng'ũndũ nĩ kũrĩa Malindi Precious Gardens. Buroti nĩ cia 50 by 100, thogora nĩ 120,000, quarter acre nĩ 200,000. Marĩhi maya nĩ hamwe na title. Booking ya buroti nĩ 35,000 ũkĩgwatĩra return air ticket ya Malindi. Buroti ici nĩ ndagĩka 25 kuma Malindi Town na kilomita 8 umete Marereni. Korigisha irione Malindi Salt na K-Salt. Thimone 0718-004455. Golden Dreams Land and Properties Limited. Your home, your comfort. Top Care Lands Kenya kabuni ya itogoretie hare uheani wa title twena mugoda Juja Phase 35 thogora ni 495,000 Joska thogora ni 595,000 Vimone 0708-000-999. Top Care ni mushi wa kumihogeku wa woigithia. Orege netwacokereria tugethi na mbere ni ati athikafu a kanitha wa Gatoreki moretie thirikari eheke na gutangikira andu makiria ma milioni 4.5 aria magumeirwo ni ng'aragu bururi-ini. Athikafu moretie thirikari ekirire mutaratara wa gutwarira arutwo irio mathukuru-ini niguo mahote guthie na mbere na githomo ona kuri na ng'aragu. Mathiete na mbere na kuria thirikari egoithia igoti ria indo iria ihuthikaga ni muige o muthenya iria ta njira ya kuhoroheria a Kenya ruo rwa thogora wa muturire na ng'aragu iria egomeire bururi. No moretie muige kunyitanira na kuhe aria matari na irio o ndumwe na kunyita itemi ria kugitira amaria maturigiceirie. Atongoria maretie riri thirikari ugite ikubatara shiringi bilioni 10 kunina ng'aragu iria egomeire kaunti 30 bururi-ini. The consequent famine is regrettable and unacceptable. This calls for urgent and decisive actions from all actors. Since the drought is affecting school-going children, the government should finance school feeding programs in those areas affected by the current drought so that no school-going child would drop out of school. We appeal to the government to set up a better coordinated multi-agency system of distributing emergency relief. Let us leaders strive to be servant leaders, focusing on improving the economy for the benefit of all the citizens. Natugicokereria kabuni ya utabia wa mae ya Murang'a ya Kianda iri mihango-ini ya gucenjia miberethi ya tene ya kuma taoni ya Sabasaba. Top Care Lands Kenya twena mugoda matu kuria tugutureire borehole na thogora ni 195,000 only. Top Care ni mushi wa kumogeku wa woigithia. Jitogo Paul Waiganjo Rubrico Homes nitukinyete Nyandarua County Nyahururu gwa Kong'o kuria turakwenderia plot cia muigana wa 8 aneka na thogora wa 195,000 na deposit ni 50,000 only, balance ukariha na mieri 6. Oho no turi na cia 150,000 na deposit ukaiga 50,000, balance ukariha na mieri 6. Kwa uhoro makiria tucerere Jewel Complex kana utuhurire thimo namba 0721077077. Brico Homes Limited, a touch of fulfillment.
I've done a couple of multinational bike trips. I've done like a lot of Nairobi to Cape Town solo rides. I've been traveling for more than 12 years, but it's just that I haven't been putting it out there. For me, without bike, I don't know, I can't stand even 2-3 days. If I go safari or something, I can't stand like a day or two. So local trips for you, but bikes for me anytime. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Your Excellency, sir, before you is a team of investors ready to be awarded. Anthony, Celebration Gardens, Kitengela. Anthony, congratulations. You too can own land today. Tuika shujaa omothi na kugura broti iria shirena mai thitima wareha deposit kana installment ya shilingi 910 ne turakohe 10,000 shillings cashback kana shujaa shopping voucher ya besha otaicio tuhurire thimu kuhitukira 0790 300 300. Kabuni ya Roiro Mabati Factory nemo yathondeki njuru a mabati ma kugita nyumba. Tuthondekaga mabati mithemba miingi na magikiro kia iguru maria maturaga ihinda iraihu na magathakaria mugitire wa nyumba yaku makiria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangi maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwetia oda yaku tucerere showroom-inĩ itũ mwena wa Roiro town na no tucerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.roiromabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩ ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Roiro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Top Care Lands Kenya iliyo kabuni retongoretie hari wendio wa buroti na uheani wa title deed na noyo kabuni iliya tuwetakagiria wari hagiri gana mwe wake hau. Oh yes, oguo niguo kuri amuthuza wa kwendia Juja phase 1 2 3 ginyagia phase 34 goko tore ne phase 35 mugondo yo tugwekereire perimeter fence nayo gate nayo eno naguo sogorare ni gutinangia ginyagia 495,000 only. Tusherera Roiro town kana tuhorera thimu namba neo 0708 000 999. Top Care ni mucie waku mwehokeku wa uigithia. tugakwamukira mitambo-inĩ Inoro TV tugithii na mbere. Kabuni ya utabia wa mae matũra-inĩ ma Murang'a ya Kianda Muasco ĩrĩ mĩhang'o-inĩ ya gũcenjia mĩberethi ya cuma ĩrĩa yagathĩkirwo mĩaka 20 mĩhĩtũku taũni-inĩ ya Sabasaba na matũra marĩa marigicĩirie. Kabuni ya Muasco ĩhũrĩte njeki mĩhang'o ĩno na kĩgĩna kĩa Water Sector Trust Fund na Victor Kinothia nĩwe ũratarĩria. Tauni ya Sabasaba gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Maragwa na matũra marĩa marigicĩirie kũrĩ na mĩhang'o mĩingĩ ĩrathiĩ na mbere arĩa mahetwo wĩra wa gũcenjia mĩberethi me wĩra-inĩ. Ũrũgamĩrĩri wa kabuni ya ũtambia wa maĩ ya Muasco nĩyo yambĩkĩte tabarĩra ĩno magĩteithĩrĩrio na kĩgĩna nĩ Water Sector Trust Fund. Mũradi ũyũ nĩ ũgũteithia andũ a Sabasaba mũno nĩ ũndũ wa marĩkoragwo na maĩ matheru na rĩrĩa maĩ makongerereka gũkũ rĩ nĩ megũkorwo na the correct infrastructure ya accommodate those increased volumes. Mĩberethi ĩno ya cuma yekĩrĩtwo makĩria ma mĩaka 20 mĩhĩtũku na ĩkoretwo ĩkĩguma na gwatũkanga ũndũ ũrĩa kwĩrĩkanĩte nĩ ũgwati mũnene harĩ ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ. The GI pipes nĩ ikorundaga kana ikarota na cingĩrota maĩ macio mũndũ anyue no akorwo akĩrwara kana the water maĩ macio magakorwo marĩ harmful to human tondũ nĩ makosaga mĩrimũ thĩinĩ wa mwĩrĩ na mũndũ no atuĩke wa kũrwara. No rĩu for pipes ici iracenjio the HDPE pipes icio nĩ pipes njega nĩ cikũrehe maĩ kwa ũingĩ na maĩ macio nĩ treated. Nĩ tabarĩra ĩgathĩrĩirio nĩ aikari makiuga rĩu marĩ na mweke wa gũkinyĩrwo nĩ maĩ kwa ũingĩ na mahinda mothe arĩa twaranĩirie nao magĩtarĩrio rĩa manathĩnĩka. Niĩ tani ndĩ mũrĩithi wa ngũrwe na mũrĩmi
na he hindi ndarĩithĩtie ngũrwe nyingĩ mũno na ndacininire nĩ gũthĩnĩka nĩ maĩ na kwa ihinda rĩrĩa na nĩ nyanjĩtie gwĩcokia kahora kahora nĩ tondũ ndĩna mwĩhoko maĩ nĩ marakinya kũrĩa ndeithagĩria na ndigũthĩnĩka rĩngĩ nĩ maĩ ũguo niĩ nĩ ngwenda gũcokia ngatho nyingĩ mũno handũ-inĩ ha atumia nĩ tondũ ithuĩ nĩ tũrona rĩu angĩkorwo kwĩ kambuni ĩratũruta mũtũngi mũgongo nĩ Mũswasco ũguo Mũswasco heko na iturakena muno na iturona tondu twina mutanyo manyitanite na thirikari ati mai ni tukunywa ona haria mategukinya ni megukinya uguo twina mwihoko nao. Mũswasco ĩrĩire mũingĩ ũrĩa ĩhokeirwo tabarĩra ingĩ nyingĩ nĩguo gũkinyia mũthio menyamarĩko ĩrĩa yumanaga na mũingĩ kwaga maĩ. Kwĩna project nyingĩ Mũswasco ĩra undertake ya ku rehabilitate lines, ku rehabilitate kiosk na kuongerera maĩ marĩa ĩra supply to its customers. Ngĩribotera Inooro TV kuma Sabasaba Maragwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Na hau niho tũgũtirihĩra mohoro maitũ ma ũmũthĩ ma Inooro hwaĩ-inĩ. Nĩ ngatho cia mwanya nĩ gũcagũra ceceni ya Inooro TV nginyagia tũcemanie thaa ithatũ mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko nĩ Stanley Kinyanjui njĩtagwo Ken Wakũraya. Niĩ njĩtagwo Jambi Wanjaũ, tũcemanie thaa ithatũ.